thura maito mwega gwitagwo Mheshimiwa Wamuratha. Mheshimiwa Wamuratha ndiye kana ndoraga kona hana kairitu karia gake tondu atindaga akindara akanjira araiharaihia nguo kuhakuhiria umuthi ikira mugutho kuria wikikiragwo t-shirt ngenda kumucokeria ngatho tondu githe twakindeithĩtie handu hanene na makiria riria riothe anacera Laikipia haria nyitangĩhota kwĩra atumia githe we ndahotaga kũmera niĩ ngĩamwĩra andũ a Kabete mwĩna mũtumia wa goro no makiria moguo niĩ ngenda kũmwĩra inyuĩ nĩ mũĩ gũthura tondu ndaikara harĩa atumia ndeyũria nĩ mũrĩ ikundi githe gũtirĩ rĩmwe tũkwamaga ũkaigua gĩkundi-inĩ kĩa rũciũ ndũrĩ na merĩ maku kana matano maku mwĩkaga atĩa githe ti gũkomba mũkombaga no rĩu nĩ mũgekora mũrĩ atumia atano ndũrenda wa Kamau amenye nĩ gũkomba ũrakomba niĩ njikarĩte harĩa ndeĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ twagĩa formula njerũ ũrĩraga mũtumia ũcio ũngĩ okorwo ũrenda gũkomba ngiri ũkauga atĩa ndũmĩra wa macukuru ũmwe githe ti ndatũra nĩ ngiri ĩmwe kaĩ mũriganĩirwo koguo wenda gũkomba ngiri ũriuga atĩa ta njikĩria wa macukuru nĩ mamenya nĩkĩ wakomba ĩkorwo nĩ matano njikĩria wa macukuru nuthu nĩ mamenya nĩkĩ wakomba merĩ tũrĩ metaga atĩa wa macukuru kwota githe ti wa macukuru kwota twende ithano ndũmĩra wa macukuru atano nĩ twanyita formula niĩ ngenda gũkwĩra Mheshimiwa wa macukuru thengio mũno niĩ nĩ nyendaga kuga kaingĩ niĩ ndekĩirwo harambĩ gũthiĩ cukuru ũmũthĩ ũyũ wateithia aciari aingĩ mũno atĩ gũtirĩ harambĩ magwĩka magũthomithia ciana ciao na ciringi ngiri ĩmwe ciana ciao ihote gũthoma wega na kũrĩkia gĩthomo onao magagĩtuĩka mbunge ta ithuĩ githĩ tiguo na mandagĩtarĩ na mainjinia na maũndũ mothe mega ngĩrĩkĩrĩria reke njuge Mheshimiwa wa macukuru nĩ agwetauga gũkũ mũgwakĩrwo thoko cigana kaĩ mũriganĩirwo thoko cigana Mheshimiwa Irene ndiũĩ kana nĩwona ũrĩa ndona niĩ na Mheshimiwa Irene tũkoragwo komĩtĩ ĩmwe komĩtĩ ĩrĩa ĩheanaga thoko twĩthiaga kũingĩra mũcemanio tũgakora Mheshimiwa wa macukuru hau mũrango-inĩ akaingĩra agateta tũkamũhe thoko ĩmwe ũmũthĩ nĩ ndamaka kũigua ciakinyire 6 Irene hau mwega nĩ twathakĩirwo no andũ a Kabete githe mũtikĩrĩ mbere thoko no tũmũcokere githe Mheshimiwa wanyu ndarutĩte wĩra mwega niĩ njuge Ngai wa muoyo amũrathime no tũgũcera rĩngĩ na Mheshimiwa Wamuratha na ndĩmũhoe ndĩnyihĩtie twĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mũnene witũ wa bũrũri His Excellency William Ruto na mũnini wake His Excellency Rigathi Gachagua na makĩria tũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri witũ Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega ndacoka Laikipia ndĩmageithie no nĩ mũgacera kana no ngeithi mũrandũma nacio nĩ mũgwitũ nĩ mũico wa reri gũkũ ndĩrenda mũgĩtia mũkiuga mũrĩ na anake kũrĩa gwitũ tũrĩ na airĩtu karibuni sana makobi kwake ndũthiĩte wega wagi tũrĩkĩrĩirie tiguo tondũ gwenda atiri na ihenya twĩna Mheshimiwa witũ wa kuma nĩ mũĩ wa Wamuratha